Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa kũririkana andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa stroke. Kũringana na ndari iria ciarekereirio mwaka wa 2017 nĩ rũhonge rwa WHO, bũrũri wa Kenya warĩ namba 117 harĩ mabũrũri marĩa marĩ na arwaru a mũrimũ ũyũ, na thĩ ng'ima kũrĩ na arwaru milioni 15. Kũringana na ndagĩtarĩ Peter Kamau Wanyuike na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mũrimũ ũyũ wa stroke, mũthĩ ũyũ ũkũngũagĩrwo na njĩra ya gũtambia ũmenyo wa ndariri cia mũrimũ ũyũ o ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩthaitĩrwo. World Stroke Day rita rĩrĩ ĩrageria kũrehe ũhoro wa kũmenya signs atĩ no ũhote kũmenya mũndũ nĩ aragĩa na stroke, na angĩkorwo nĩ aragĩa na stroke ũmũtware thibitarĩ na ihenya nĩgetha ahote gũtangĩkĩra. Na kuona ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ nyingĩ, ndagĩtarĩ Wanyuike nĩ oigĩte gũtũgũga, kwaga kuona, gũkua ciĩga gatagatĩ ka ingĩ nĩcio andũ magĩrĩirwo kũrongoreria. Mũndũ nĩ aga balance, mũndũ muma nake angĩrũgama ũguo one nĩ ambĩrĩria gũtũgũga, kũnyuaga njohi ĩyo nĩ sign ĩmwe. Mũndũ mũnake kana akwĩre atĩ ndarahota kuona, maitho nĩ marambĩrĩria all of a sudden ndarona wega, umenye ambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa stroke. Ona gũkĩrĩ ũguo, ndagĩtarĩ Wanyuike oigĩte ũthaitĩri wa mũrimũ ũyũ wa stroke ũtwaranaga na mathaa. Tuge nĩ thaa 3 kana nĩ thaa 5 rĩ, ndũkae gweterera rũcinĩ tondũ ũgaeterera rũcinĩ atĩ tondũ mũrwaru waku thibitarĩ nĩ ũcereirwo na nĩ akũgĩa na complications iria gũkorwo nacio, mũndũ ũngĩrateithĩkire rĩu ndangĩteithĩka rĩngĩ. Njĩra imwe cia gwĩthema mũrimũ ũyũ ikoragwo arĩ kũnogora mwĩrĩ maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka, gwĩthema kũrĩa nyama ciĩna maguta maingĩ kana matumbĩ. Andũ arĩa makoragwo na maica mategwĩka ma exercise mũno kana sedentary life nĩo makoragwo mena high risk ya ischemic stroke. Andũ arĩa makoragwo makĩrĩa irio ciĩna proteins cia animals nyingĩ, na matireka exercise, nĩ makoragwo na high rate ya stroke. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.